Kuringana na uiguano gatagati ga thirikari ya kaunti ya Naikuru na mwene kandarathi ĩno, waki ũyũ watanyĩtwo kũrĩkĩrĩra mũthia-inĩ wa mwaka wa 2016, no mĩaka ĩtatũ thutha ũcio gũtirĩ wĩra ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Thutha wa gĩikaro kĩa mwanya, rĩu thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ mwene kandarathi ĩno gũkorwo arĩkĩtie wĩra ũyũ gũkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Ametupatia shinda zake na wale ambao walikuwa wanamsimamia pia wametueleza yale ambayo walikuwa nayo, na tumejadiliana tukakubaliana kwamba kile tunahitaji ni kwamba huo mradi huo umekamilika kwa muda wa miezi mitatu ijayo. County Commissioner wa Naikuru Erastus Bio ni atarĩirie atĩ thirikari ndĩkũhe kanya andũ arĩa makoretwo makĩgucia na thutha mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ĩrĩa thirikari yambĩrĩirie kuona ĩrahũthĩra mbeca nyingĩ. Mahali popote ambapo pesa ya serikali inatumika, tuko macho kuangalia kuhakikisha kwamba hiyo fedha inamfaidi mwananchi ilivyopangiwa, na kama kuna contractor yoyote ambaye amesembea kazini, mambo ni mawili. Moja ni kwamba afanye kazi yake isha, na kama ameshindwa aseme ameshindwa, aache ili wengine ambao wanataka kufanya hiyo kazi waendelee kufanya, na kama hilo haliwezekani, basi kuna hatua za kuchukua ikiwepo pia kustakiwa. Ihide Nyoreu, mbunge wa Moro Kuria Kimani, augete kamiti ĩrĩa ĩrarũgamagĩrĩra waki ũyũ nĩ ĩcenjetio, magĩtanya atĩ wĩra ũyũ nĩ ũgũcokereria na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Mwĩhoko nĩ atĩ mathomo nĩ makambĩrĩria thukuru-inĩ ũyũ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka twerekeire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurua.